This Assembly adopts the report of the Budget and Appropriation Committee. Riboti ya mahũthĩro ma mbeca cia thirikari ya Embu ma mwaka wa kĩgĩna kĩa 2023 2024 ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi birioni 7.7 nĩ yarĩrĩirio na kũhĩtũkio mbunge-inĩ ya kaũntĩ ĩno. Kwa hii bilioni 7 milioni 700, 32% ambayo ni kama bilioni 2.9 ikielekea bilioni 3, hiyo ndio inaenda kwa development ama kwa maendeleo ya kila siku. Nayo 67 68% ambayo ni kama bilioni 5 na kitu inaenda kwa zile tunaita recurrent expenditure. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca cia ũthii wa na mbere cierekeirio rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũratwarana na kĩoneki kĩa Gavana Cecily Mbarire gĩa kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ. Ile department ama portfolio imechukua the largest percentage ni health, mambo ya afya, ambapo wamepata 26%, 26.7% pande ya all the activities zinaendelea kwa mambo ya afya kwa mahospitali level 2, level 3 hivyo hivyo, na pia level 5 yenyewe imepewa 3.6 hapo percent, meaning around 30% ya budget yetu inaenda na department ya health. Tukiroria muno muno mwena ri wigie ugima wa mwiri baria twabata gukorwo tugikira mbeca cia kwigana cia kugurira ekari a Embu County ndawa, na nikio tukuvoya ni gukorwo kwina tendency indi iria supply irekwo ya ndawa thiini wa county ya Embu, ukakora ni turonua varia kanta ni cioka i carton mwita igituika ndawa ni ciatuika distributed, but on the low level facilities like the dispensaries kwina outcry ya ndawa itirakinya kuo kuma last year December. Nĩguo kũgacĩrithia ũkũria matũũra-inĩ, ma MCA nao mathukĩirwo kĩgĩna kĩa ũkũria kĩrĩa nĩ gĩa ciringi mirioni 20 harĩ o wodi. Mambo zingine ambazo tumezingatia kwa hii budget ni kuhakikisha pia waheshimiwa wa wodi bado wamepewa ile nafasi ya kuendelea na miradi ya wodi at 20 million per ward. Hivyo basi mwananchi ni vizuri akakaa chini na mheshimiwa wake wakapanga miradi yao. Ya kwanza ndio Ciringi mirioni 15 nacio ciehokeirwo wabici ya gavana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangiumĩra marabatara kũrũmbũyanio namo na ihenya ta ũhoro wa ng'aragu. Milioni ĩno 15 nĩ ciake ndĩrena kũrĩa therero kwagĩa ũra mbere. For example, gavana ena right ya gũtonya kagĩna rĩ agĩoca milioni 5 kana agĩoca milioni 10 cionthe kana agĩoca anaenda gwoca icigana akĩgũrĩra andũ irio. Nĩ tũkũria minister concerned wanake atũretere wa mawatho marĩa ekwenda tũmũbĩtũkithĩrie ma operationalize that 40. Na kuona bajeti ĩno rĩu yatigia gwĩkĩrwo kĩrore nĩ gavana nĩguo ĩtuĩke watho, kĩbarũa gĩtigĩtwo moko-inĩ ma maabitha arĩa mehokeirwo honge ngũrani kwambĩrĩria kwarĩra mĩbango nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra iria ihĩtũkĩtio hatarĩ gũte mahinda. Minister wa minister in charge ya docket yake na arorie budget iria twavĩtũkithia, athiĩ arorie mirandi ĩrĩa ĩrĩ vau nĩgetha ambĩrĩrie procurement mapema, matikambĩrĩrie gũthondeka project ciao na kuu konarĩ na kuo itarĩ budget iri, tondu icio ciĩngĩ nĩcio ciĩngĩ ithondekaga icio twĩtaga pending bills. Nĩguo kũhota gũkinyanĩria bajeti ĩno, ciringi birioni 5.4 iratanywo kuma kũrĩ thirikari nene, naguo ũngania wa magoti kaunti-inĩ ũthinge ithenya rĩa ciringi mirioni 750. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.